Kĩama kĩa Mandagĩtarĩ KMPDU na kĩama kĩa aruti wĩra thirikari UKCS nĩ matetetie mũbango wa ũrigitani wa SHA makiuga ndũramateithia na hanini ona thengia wao kũrengwo mbeca cia SHA mĩcara-inĩ yao matiramũkĩra motungata ma thibitarĩ. We have many civil servants, we have many public servants, we have many doctors that as we speak now cannot access both public and private services using Social Health Authority. Yet we have been faithfully paying the medical allowance which we relinquished and the statutory reduction of 2.75%. Rĩu merumĩte kĩnina kuga nĩ magatabania mũrũrũngano tarĩki 18 mweri ũyũ nginyagia wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mathiĩ kwa ministry ya motungata ma mũingĩ na marĩkĩrĩrie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũgai kĩgĩna. We have resolved both as KMPDU and as UKCS that next week on 18th we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Then we'll proceed to the Ministry of Health, then we'll proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. Oho nĩ morotete rũhonge rwa ũthũrimi wa mandagĩtarĩ KMPDC makiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ wao kuona kũrĩ na mandagĩtarĩ marakinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ no matikinyanĩirie ikiro cia gũkorwo na marũa moko-inĩ mao. No, when you get to the hospital you want to trust that whoever is going to be treating you is qualified and competent. As a patient, you might not have the capacity to know that. And that's why we trust government to provide a body called KMPDC to regulate the quality of care being given. Nakĩo kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana na kũhe thirikari kiumia kĩmwe ĩrekererie ciringi bilioni 1 cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ũrigiti. Focus of the union must be matongoretio nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka magĩetha motungata ma ũrigiti kuma thibitarĩ kĩũmbe cieherie motungata ma rungu rwa mũbango wa SHA. Teachers are going to the hospitals and particularly private hospitals have withdrawn the services from teachers because they have not been paid. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals you know are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.